Tharĩkĩro iria ciĩrĩga kũhanĩka matũra matiganĩte mwena wa Marani kaunti-inĩ ya Laikipia cithamĩtie andũ aingĩ na igatiga angĩ matarĩ na gĩa kũrĩa thutha wa kũiywo mahiũ mao na gũthũkangĩrio irio iria marahandĩte. Nginya mĩgũnda itũ tukoragĩrwo athuri, ciana, twĩ gũkũ. Ni mtu amekuja kutoka mbali, anakuja kukuondoa kwa shamba yako, hataki tutengeneze mashamba. Sasa chakula yote sasa hatuna chakula kwa manyumba. Twina irio mugunda no andu ngeta guthi kumathakira ki mugunda nakwa ni nyeni wa mbere ni ciarĩirwo ni ng'ombe tondu ciaikirio migunda ng'ombe igoka ikarĩithio migunda utuku twitoro tukerwo ati ni kafio birasa tukehingira tugacoka turuci tugĩũka twakora ng'ombe nirire migunda cia nina. Mama Ngina Kenyatta nĩ arutĩte ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro kũrĩ aikari aya na itanya rĩa kũgeria kũmahũthahũthĩria moritũ marĩa maragerera kahinda-inĩ gaka. Aikari kuma ng'ongo na ng'ongo, akũrũ kwa ethĩ meyumĩrĩtie kwa wĩingĩ kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Niĩ ndihotaga kuma haha ngathi kũhanga nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ngoretwo namo, niĩ ona ngomaga thĩ tondũ rĩrĩa mĩcinga ĩno yahũrirwo aingĩ makomaga rĩrĩa mũndũ akahota kwĩgarũra na ihenya, niĩ ndihotaga nginya kwĩgarũra na ihenya nĩ gũkorwo ndĩ mũritũ. Rĩu nĩtũcokete amwe na amwe kwĩna thĩna tondu tũraikara ona hahu. Sababu ile maisha tunakaa naye hapa ni kama ya swara tukiwa msituni. Ukiwa hata kwa nyumba huwezi lala na ni nyumba yako, utasema uko na maisha mzuri gani? Wajukuu wangu na watoto yangu watarithi ile shida niko nayo, na niko area yangu nimenunua shamba na niko na title, serikali inajua, na tangu nikuje hapa niko na shida. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Mama Ngina nĩorĩtie aikari a matũra maya mathingate thayũ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩno hamwe na mũingĩ. Tumetumwa na Her Excellency Mama Ngina Kenyatta, amesikika sana kwa yale imempata hapa na amesema pole sana. Maombi yake ni watu wote wakae na amani kama kitu moja, si ndio? Pia tunaomba pia Mungu abariki pia hata serikali yetu kwa sababu ya kusimama na sisi wakati huu na inaendelea kutushughulikia ili tuwe na amani. Na amani imeanza kuja hapa kwetu na watu tumeanza kurejea manyumbani. Wagagu na ũhagũku wa ũgitĩri mwena wa Marani no ũthiĩte na mbere thengia ya mĩũngũrũrio ya maabitha a borithi rĩu ĩkĩrĩkana ĩrongoreirio maabitha a mũhohio arĩa metĩkire rĩtana rĩa kũgeria kũrehe thayũ matũra-inĩ maya. Angĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.